Thutha wa andũ ihinda iraya itũũra-inĩ rĩa Kĩratina mwena wa Ruiru, ũtheri nĩ ũrĩkĩtie kuoneka rĩngĩ na kũriũkia ũthii wa na mbere mwena ũyũ, ũtheri ũrĩa ũrehetwo nĩ kambuni ya ũtambia na ũheani wa thitima ya Kenya Power. Mĩtambo ĩtatũ ya transformer nĩ ĩrĩkĩtie kũgathĩkwo itũũra-inĩ rĩrĩ rĩrĩa rĩrĩ na ũingĩ mũnene wa andũ arĩa makoretwo magĩtangĩka kumana na wagi wa thitima. Biacara nyingĩ mwena ũyũ ikĩrũgama gũkũ hau kuo ũgitĩri ũkĩrĩkana kuongerereka na gĩkĩro kĩnene. Ikoretwo gũkũ ihinda rĩa mĩaka 5 tũtarĩ thitima, lakini mĩeri 5 mĩhũtũku ĩrĩa twekĩrĩirwo transformer nĩ ĩrakoretwo ĩtarĩ kuo na tũgakorwo na thĩna mũingĩ mũno wa thitima. Na rĩu area ĩno nĩ hĩndĩ ĩrakũra, ciana igakorwo itirĩ na thitima cia gwĩka homework, ithuĩ security rarĩ njũru biũ, no 3 days ago nĩ tũrareheirwo transformer. Tũraikarire tũtarĩ thitima, security rathoka mũno, andũ marũgaga ndirica-inĩ makaingĩra manyũmba makaruta macicio ma ngari na indo cia ngari magathiĩ nacio. Gũkũ nĩ kũndũ ũngĩrora nginya borithi harĩa ĩrĩ o haraihu. Security koguo maborithi magigakinya nĩ tũhotete kũmeta maita maingĩ na magĩũkaga tondũ security nĩ rarĩ njũru mũno. Mũmbunge wa Ruiru Simon Kĩng'ara nĩ ũthukĩire mũingĩ wa gũkwaja mathĩna ma thitima, akiuga thĩna ta ũyũ wa thitima ũthiĩte na mbere na kũgũmĩra matũũra maingĩ gĩcigo-inĩ kĩa Ruiru, kũrĩa ũingĩ wa andũ wongererekaga o mũthenya. Wametupatia transformers 3 ndio ziko hapa, na sasa tuko na shukrani kwa sababu hapa kuna shule kama Keratina Primary, kuna shule zingine za kibinafsi, kuna makanisa, kuna Mutonya post, na sasa wataridhika wakitumia umeme kutoka kwa hizi transformer. Kĩng'ara arauga gwĩkĩrwo kwa mĩtambo ĩno nĩ gwĩkĩra gaturumo mathĩna marĩa thukuru, thibitarĩ na biacara ingĩ mwena ũyũ ikoretwo ikĩgerera, ĩndĩ akahinyĩrĩria bata wa mĩtambo ĩno kũgitĩrwo, agĩcokeria Kenya Power ngatho nĩ kũhe mũingĩ wa Ruiru gũtũ. Tafadhali, transformer ikiletwa inakuwa ni mtoto wako, mchunge transformers. Mchunge transformers. Saa hii tumepata transformer 3 hapa na zinahudumia watu zaidi ya watu 100. Ikiibiwa hawa watu wote watarudi kwa giza. Na vile vile watu wa Kenya Power, vile mmeona kuna hiyo changamoto ya wizi wa transformer, mchukue mikakati ile inaweza kuzuia uwizi wa transformer. Ona kũhana ũguo mũingĩ nĩ ũrĩtie thirikari ĩgathĩke matawa ma kũhũthĩra hinya wa riũa mĩkĩra-inĩ ya gũkũ nĩguo kũhukia ciĩko cia gũkuua ũgitĩri, oho makĩhoya mathondekerwo bara cia mĩkĩra nĩguo mahote gũtwarithia mĩhang'o yao ya o mũthenya. Kile ambacho tunaona kimetengeneza security ni ya kwamba kila mji at least ikipata stima, hiyo mambo ya wizi itakuwa haiko. Pia kuna mambuzi zilikuwa zinatolewa kwa maboma, na hiyo mambo sasa tumeona imeisha sababu tuko na stima. Ile tu tunauliza ni hata hao wengine wakiwekwa kwa grid na wapate stima will be comfortable. Kumekuweko na giza, na giza pia linachangia kuleta wezi. Sasa kwa sababu umeme umekuja na hakuna giza, sasa wezi ambao walikuwa wamekuja eneo hili sasa wametoweka. Kuma itũũra-inĩ rĩa Kĩratina, gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Ruiru, kaunti-inĩ ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Mathiũ Ndung'u wa Mbũgua.